Kuma kiganjo kia Nyeri nginya kiganjo gia Thika, ka mucege Kandara nginya ka mucege ga Githunguri, na hari hothe uramukira umemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkĩte kiumia gĩkĩ tũratiriha, makĩria megiĩ ũteti wa ceceni ya quarantine ya Ebola ĩrĩa kũrerĩkana ĩrĩgĩrĩire gwakwo mwena wa Laikipia. Twĩna gĩtĩo gũkorwo na mũmemba wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gũteithĩrĩria gwĩthirania maũndũ macio, no igũrũ rĩa mothe kiumia gĩkĩ twerekeire nĩ kĩa mwanya, tondũ mũthenya wa rũciũ nĩguo igoti rĩgatuithania cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Maũndũ macio mothe ona gũtuĩka tũtigũthi thĩinĩ wa maũndũ marĩa meragwo merit ya cira, tũgũthũrima moimĩrĩra ma cira ũcio magĩkorwo mahana atĩa igũrũ rĩa ũteti ũrĩa wothe ũrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na bũrũri handũ wa Roma. Na maũndũ maya mothe tukumaithirania na mũmbunge wa Nyeri taũni Mheshimiwa Duncan Mathenge. Karibu sana mheshimiwa. Thengiũ mũno Waweru. Na twĩna senator wa kaunti ya Nyeri ya Murang'a Mheshimiwa Joe Nyutu. Karibu sana mheshimiwa. Asante bwana Waweru. Karibu sana. Kĩambĩrĩria ngwacio nyingĩ DMM, ũteti ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ wa Ebola. Yes. Na ceceni ĩyo ya quarantine uikaraga kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Mesh? Nĩ kũgĩte na no ndĩgĩte kĩng'ũki kĩa mũrimũ ũgwĩtwo Ebola thĩinĩ wa Democratic Republic ya Congo, na mũrimũ ũcio nĩ umĩte bũrũri wa Congo, rĩu nĩ ũingĩrĩte Uganda. No Congo na Uganda rĩ igayanĩte mũhaka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda andũ a Kenya mambe mamenye nĩ atĩrĩrĩ, ĩno tiyo ya mbere Ebola ya mbere kumĩra. Kuma rĩrĩa mũrimũ ũcio wamenyekire rĩ, ĩno nĩ Ebola ya 16. Yanaumĩra Zaire, yanaumĩra Sudan, yanaumĩra Guinea kũrĩa West Africa. Mũrimũ wa Ebola rĩrĩa waumĩrire West Africa rĩ mwaka wa 2014 nginya 2016, bũrũri wa Kenya kũhĩtũkĩra kĩũngano kĩa mabũrũri ma Africa na rũhonge rwa ũgima thĩ yothe WHO rĩ nĩ twatũmire timu ya African Union na WHO yarĩ na andũ a Kenya arĩa mathire gũteithĩrĩria mũrimũ ũcio thĩinĩ wa West Africa. Mũrimũ ũcio wambĩrĩirie Guinea, ũgĩthiĩ Sierra Leone, ũgĩthiĩ mabũrũri matatũ. Na kwoguo rĩ, rĩrĩa kwanaumĩra mũrimũ wa Ebola na waneneha hakuhĩ bũrũri wothe rĩ, hakuhĩ thĩ ng'ima rĩ, nĩ thiaga kũgeria kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio ũtige gũthegea. Gĩtũmi nĩ tondũ mũrigitĩre waguo rĩ ndũrĩ ndawa, na Ebola nĩ mĩthemba 5. Ndawa iria ciũĩkaine rĩ ciũĩkaine ciathondekirwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mbere wa Ebola ũrĩa waumĩrire kũrĩa Zaire. Ũndũ wa kũgerania nĩ atĩrĩrĩ, ndawa icio cierĩ rĩ ithondeketwo nĩ andũ bũrũri wa Amerika kũndũ Ebola ĩtarĩ yatũrĩka. Kuma hau rĩ, Amerika ĩrĩ na andũ ao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Angola wa Congo. Ona Kenya tũrĩ na thigari citũ iria ithiĩte na rũhonge rwa African Union Peacekeeping thĩinĩ wa Congo. Na kwoguo rĩ, ta bũrũri ũngĩ wothe ũngĩyũria, tondũ tũrĩ na ciana citũ kũrĩa rĩ, kũngĩthũka rĩ mangĩrigitĩrwo ha. Good. Tareke Waweru ndware hanini tu. Na kwoguo Amerika ĩkarora ĩkona atĩrĩrĩ, harĩ mabũrũri marĩa marigicĩirie bũrũri ũyũ wa Congo rĩ,
bururi uria twanateithania naguo kwa ihinda iraihu na njira nyingi ri ni bururi wa Kenya. Mwaka wa 2007 riria twari hatikaini ya bara cia post election violence, andu aria maugaga ni mahinyiriirio bururi uyu ri twari ithuĩ ta rũrĩrĩ tukiuga ni tukiriirwo ni ndũrĩrĩ iria ingĩ, nia matuteithirie. America yatuteithirie na njira nene. Kuma hau ri urigitani ni mwena wa urigitani, murimu wa malaria, murimu wa TB, murimu wa ukimwi tuteithĩrĩirio na njira nene ni America. Mwena wa uthuthuria kana research, KEMRI tuteithĩrĩirio na njira nene ni bururi wa America. Andu matoire maguteithĩtie wa weru o hindi yothe waugambu we uri hatikaini magoka maguteithia ri hihi o mangĩgwĩta makũrie niĩ ingĩtharĩkĩrwo no ũndeithie, ubatie gutua itua rihana atia kawega kamwe. Good. Senator Njũnyũtũ, ni uragura explanation iyo thirikari iraheana iguru ria murimu wa Ebola? Thank you. Ndageria muno guthikiriria DMM rata wakwa na andu ni maigane tuhanaine na twindugu muno ona tungiona na hindi ciothe njiraga ndiaga indo ciake ngiugaga ati ni niwe na thingamwira aca niwe uriaga indo ciakwa kiugaga niwe nie. No ni ngweragia guthikiriria muno kana ni kwaria ndeto iria iratuthinia. Ni aheane karugano kega muno na ni ekite research njega muno ya murimu wambiriirie ku ukoretwo ku maita maigana wa Ebola, wambiriirie ku wanahona atia. No undu uria uriho wa weru ti maundu mau mothe mheshimiwa DMM arauga. Undu uria uriho ni kindu kia mbere, kindu gitagwo sovereignty, gitio kia bururi na ikaria guo kanene guo. Tukirwo ni kurakwo kituo giki kuria Nanyuki Airbase county ya Laikipia. Wabe uririkane ti Aden Duale minister witu wa wogima wa mwiri waniriire, ona ti mundu no mwe witu waniriire, tuonire mundu witagwo Secretary of State Mark Rubio maikarite na Trump haha makiuga ni maraka gituo gia quarantine guku gwitu nigetha Americans kana andu a America aria marwarira kuria Congo makarehwo guku. Koguo issue ya mbere ya DMM mafataire ku address kana undu wa mbere uria tufataire kwaririria ni gitio kiriku kiu kia mundu guka gutangatha uria rekira gwaku we ciana itioi na we nawe ndui to tutigwite na President Ruto akiuga kana minister wake kana anybody kana ona kamite yo DMM aria yogima wa mwiri. Koguo thina wa mbere ni kindu gitagwo sovereignty, tutironeka tutirane yo gitio ta Kenya. Number 2, maundu mau ninde maiguite maundu amwe amwaraiga ati ni kwihariria ni undu wa murimu ucio ungiuka guku. No DMM akauga wega muno atiriri na nima murimu ucio wanaumira maita maingi muno mbere yo. No gutire gwako ituo icio guku na kwa ni kuri gwako kituo ta kiu twirwo ni ndaigu Aden Duale gitinda kiuga iyo na intraka ingi ciothe ni 23 22 issue ti ituo icio na ti preparedness kana wihaririria murimu ucio ngiuka. Issue ni haria Nanyuki gwako handu ha guthondekagira andu a America peke yake. Kiuria gigoka atiriri wa weru murimu angikorwo wi Congo ri mu America aroka gwaka guku gwitu niki handu ha ake Congo. Ndaiguire kinya mundu gwitwa na ngoma korwo makiuga andu a thirikari kinya mundu gwitwa Aden Duale akauga ati gitumi gia mende guka kuria Nanyuki ni tondu runway haria ni tuge ni undu waria hi andu aitu mamenye ndege yake gwa thiri ni gitengeraga githa ikinyihia thibidi kana itanathi gumbuka ni gitengeraga thi makaiga runway hau niho runway ya Nanyuki ri ni ndaihu muno na koguo nikio marathurire Nanyuki. Kiuria gigoka atiriri wa weru uratwira runway na no muhaka tuge andu a Kenya matiga gukuo ta andu matari yogi. Andu a Kenya ni yogi muno ukenda gutwira urakire Kenya urenda gwaka Kenya wewe mu America tondu runway ni ndaihu muno ni njega na ndege kugwa
no ndege ĩno ĩragwa Wawerũ rĩ githĩ ndĩarehe mũrwaru kana arwaru acio ithe ndimarutire kũrĩa Kongo ĩkũgwĩte atĩa Kongo wakorwo runway nĩ kũgwĩte na runway ta ĩno ĩkũgwĩte atĩa getha weyo ya arwaru ĩcoke yũmbũke rĩngĩ koguo tutige guthakirwo Wawerũ njĩtĩkĩria hanini tondũ DMM nerie mũno tukoria ciũria ingĩ ihana atĩrĩrĩ koguo kĩa mbere nĩkĩ Kenya makagwa ka Kongo kũrĩa mũrimũ ũrĩ namba 2 matie utwiro long runway tondu na kuria ni kugwite na yombokira kuo namba 3 ndirathi na ihenya getha turiki Wawerũ tuga atiriri kwanage mũrimũ uyu na gutie gwakwo gwikagwo atia mbere yo tubatire guthikiria marigitari namba 3 turania atiriri marigitari maitu ri ni mambite kuhoywo uhoro maheane ni atia kwagirire thirikari ya county ya Laikipia tondu menye ugima wa mwene ni devolved kana wa counties ni yoritio ni ai involved to maundu-ini maya kamiti yo DMM aikaraga ya health ri ni moritio mawoni mao makadiscuss kaundu gaka kaundu kau kangi rekedekie tu na wada second imwe kaundu kau kangi DMM ni agweta ati kiria kiratumana ni ho warikiria kiria kiratuma twende tuteithanie America yatu ri hoya riu tumahe ni tondu mana tuteithia mbere yo niguo uga no ni atiriri haha to uteithio tu marenda haha marenda uteithio mangi ungituma mũrimũ ũke gũkũ DMM Wawerũ na gwendete atia ona ungikorwo handeithia atia ndingĩtĩkĩra ũrehe mũrimũ gwakwa mũciĩ ũngĩũraga ciana ciakwa ati tondu wana ndeithia koguo tuteithanie na maũndũ mangi no hagũka mũrimũ wa gũtũnina ri ndije guteithia na kundehere mũrimũ wa kũnina DMM ni njoni gucokia racokia turaniria meciria maku na kiuria kĩrĩrĩ mabũrũri maria mangĩ mothe turona makĩgeria kũgitĩra mũrimũ ndũgatonye ona America ĩkĩrehe kituo gĩkĩ nĩ kũgirĩrĩria mũrimũ ndũgatonye kwao nĩkĩ ithuĩ turagathĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ handũ ha kũgirĩrĩria ndũgatonye gũkũ bũrũri-inĩ Wawerũ ciugo cia Secretary of State Mike Rubio ri ni daugire icio nicio ciugo iria a Kenya mari na thina nacio good ngiugira ogwo kameme-ini na ngiugira ogwo bunge no mwiguko yaugire atiriri kanua kari matari gatiagaga wa kuga mutaratara wa unyitaniri wa thirikari ri wagia ri ma ene kana aikari a mabũrũri macio ri mamenyithagio atia kawaida kugiaga na kindu gitagwo joint communication ruhonge rwa thirikari urio ruhonge rwa thirikari ya America ruria rurugamiriire uiguano uyu na ruhonge rwa thirikari ya Kenya ruria rurugamiriire uiguano uyu honge icio cieri irugame haria ciaririe Kenya ciaririe America na ciaririe bũrũri wothe ikinya riu ri na kiu nikio kiuria kiria ndoragithirie Duale kuria bunge riagire gukinyukio niki uhoro wa kamiti yo ngoragwo ngirimiti ya unyitaniri wa Kenya na America mwena-ini wa rigitani ri yekirirwo kirore ni bunge ya 12 uria wathomire ngirimiti yo thiini wa bunge nigetha ihitukio ri ari Aden Duale ngirimiti yo ni acokire kiurehio ni waziri wa ugima wa mwiri hindi yo mwaka wa 2022 waziri Mutahi wa Kagwe maundu maria bunge ya hitukitie ri ti mama ni matharukire tondu abunge acio tio marikuo kana thirikari yo tio irikuo uhoro wa mani atiriri ngirimiti yo yari na matuko mayo na nginya kweruhio kwayo kwari na matuko mayo maundu maya mangi ni Aden Duale na direnda kwaririria uhoro wa ati akiugaraniwe ni Aden Duale ndĩraurio kĩũria kĩmwe atĩ arĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ no auge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũkenya ngũria ngeyũria kaĩ anenehire atĩa
na koguo no tukurwa ni undu wa ciugo riria ithue twakaite ri na maita macio tugakaya ri kai mu America weri agituteithia ri kawe akiri kirimu atia na nikio ndauga atiriri kiuria kiria ni ingenda tuyurie ta bururi wa Kenya ni atiriri andu aya mundu uyu ana guteithia ni ndakwira uhoro wa urigitani na mirimu uhoro wa thuthuria ginya guthomithia na kwandika aruti a wira a mathibitari ma Kenya aria mandikitwo hindi ya UHC aria mandikitwo hindi ya COVID aria mandikitwo hindi ya HIV ni thirikari ya Amerika uguo ri na laboratory citu ciothe iria ihotaga guthima ithimi cia mirimu iria miritu ri tuteithiririo ni Amerika uguo Amerika ri ni uwi hinya no hoti witu mwaki uhoyagwo kuria urakana kiuria ni atiriri tondu ni twahoyo mwaki ni tufatie kuheana kana tufatie kuimana na uria urakuhoya ri ana guteithia uri hatikaini ni uguo niguo ingenda a Kenya ndui turi na ndereti ino gukinya haha waweru gutire mu Kenya murwaru gukinya haha waweru gutire mu Amerika murwaru no mu Kenya ngirwara umuthi ri jonyo tu umuthi angirwara ri bururi uyu ri angithondekerwo ha tondu tutiri arwaru ri kwihariria ri ni wega kana ni uru andu aitu muge kuyaugire atiriri mwegito ri tiguoya no gwenda kurikia atiriri itua riri ri ni ritu ithuothe ta bururi wakuru tutikwenda gituo giki gukuri murimu uyu ungiuka gwenda kwira andu aitu thimo ithatu cia muge kuyo gutire wiriraga agithie ta gicoka wakere muge kuyo akiuga mwegito tiguoya wagatatu akiuga atiriri gakio hari ni koyuria karina murimu uyu ungiingira bururi uyu witu ri toguo uingirite Uganda ri andu aitu tungika atia niguo jonyo twatutithire nderetino ya Ebola ri uroiga tutikahuranire ciugo batwathikiriria ciugo iria thirikari irahuthire kiarĩria ya Kenya ri I mean ni ciratuma a Kenya meyurie ciuria nyingi muno gukirwo atiriri igwakwo andu makiendaga kana matekwenda tungiaga atia guthurima ciugo iria irahuthirwo mutaratara-ini uyu ni ndauga na kiuria giakwa ni giki wawero riria mundu mwandike uikarire gite kia muingi thirikari-ini ariria muingi fuiri amariria ng'arari afatie gutacukirio makinya mariku we handu ngimutacukiria DMM niguo umuthiri ungithie thiini wa bunge ri nie ni njetetie statement kuma kuri Duale oke kamiti-ini ino nigetha hote kumuria ciuria iria itamuririe ari haria king'ang'a-ini na nigetha hote gutua itua niguo tondu to gutengerania mutengerio na mutengerania gutiri utahumaga undu ucio ungi ugitira thiini wa Laikipia Air Base ni gituo kia jeshi bururi uyu ituire na thibitari ciao na nginya mari thibitari yao etagwo Forces Memorial Hospital haria kianda wa Bagathi level 5 hospital na koguo ri na jeshi no yitu ya Kenya ri ne tuire enyitanire mwena-ini wa urigitani na ruhonge rwa jeshi rwa Amerika rwitagwo Water Leads na koguo andu aya ti ageni nie kiuria giakwa ni atiriri kungigia murimu uyu uingire bururi witu na twauga turi na ajeshi aitu mari Kongo turi na andu aitu matwaraga mirigo kuma guku magathie Kongo na magacoka nayo na riu ti Kongo Uganda turigainie nayo haha murimu uyu ungiuka ri tungika atia andu aitu Senator waweru
Mheshimiwa DMM ni ndimunete gitio muno na ni mundu kinya wika research by the way na ni mundu nete gitio muno ni nyendete muno ku debate nake tondu okaga mukaria maundu maraiguika no DMM ni aregire fiu ku address issue iria turari horo wayo tutirari horo wa wihaririria ituo-ini icio ingi turari horo wa kituo kimwe Laikipia Nanyuki Airbase koguo ri DMM ni ariga maundu maingi muno akauga atiriri na akauga kinya thimu cia Gikuyu gutirira hagithie tagicoka na niguo ithuĩ DMM tutiri na thina na thirikari kwihaririria na gutie mundu wikite maandamano ni thirikari kugia na mehaririria maandamano ni uhoro wa kituo kimwe kirerwo ati muthungu ni yo rithondekagirwo kuu ti kwa mundu muiru ti mundu wa Kenya rithondekagirwo kuu na magatangathira America. Mark Rubio, Secretary of State in the US, maikarite hau na President Donald Trump. Kiu nikio kituo kiria turahaririria tutirari uhoro wa wihaririria no kona wihaririria ungi mbere yo tondu toguo tukugite ri murimu wana tuthuka ringi na nduri wakinya guku koguo andu aitu arugitanire ni moyo ria mekaga issue no wawerwa nikio rone kirigisha DMM nene muno na tohoro wa kituo kiu turari uhoro wa president wikaga maundu atarumirire uria kogobataire gwikwo ndatwirite ati maundu mau meho no ni anacokirie arauge kuria Marsabit arauga riri orio ni Americans ri ni ametikiririe de mundu oragia na in fact reke gwire waweru na nikio ndaiga thino ni munene ona to kituo kiu tu turari horo wa mundu wikaga maundu president woyaga maundu ma bururi agatukua ithuĩ ta kindu gitagwo guinea pigs ni ihuthiragwo gwika majaribio maundu ma ũgima wa mwĩrĩ na ni ta mũrimũ marenda gwikwo guku ni America agatuneana atambite kuria mundu kana andu aria magiriire na nikio rona jokere hau DMM akirigishwo no agatukio ni Mark Rubio dio no tukitio gi ogo Mark Rubio arokire kwanirira marathire kwanirira ni maraka kituo guku ri nogo President Ruto na kierika guthie bururi wene wa Tanzania kuga ni kurako kituo gya guthambiria maguta oil refinery kinya mwene kuwa muragia atiriri President Suluhu kirako kutera andu tondu ni ndiraiguire ukiuga riu DMM na Mark Rubio no tukitie au tukauga atiriri no ria wiha ni munene muno wa thirikari itongoretwo ni William Ruto uria DMM supportaga utendaga kurio ndu tariu ngirora atongoria Laikipia waweru ona they were playing catch up na ndonire atongoria Laikipia tondu tiga Senator Kinyua ukoretwo akiaria ndeto yo na ruo rwa muingi acio ngidonire magithoma ka press conference nie ngigiana kiha muno waweru ati atongoria Laikipia ara matindaga na Ruto magacera nake magithekaga ri ona o matiramenyete ati kwao ni kuheanitwo guke gwakwo kituo gya guthondekera Americans ona o matiroi tondu matiuragio maundu mekagwo ona kwao matekurio na hiu ucio niguo thina ura munene muno kaka DMM kuga kire ni kituo kia majeshi na koguo gwiciria kwendaga kuga hatira handu county government yafataire kurio kana public participation no DMM guririkani umenye riria thibitari ya majeshi ona teno ino Forces Memorial Hospital haha Kenyatta hau Kianda no umenye kinya family cia majeshi ni ithondekagirwo kuu to mujeshi mwenyewe ona family ni ithondekagirwo kuu na andu mathondekwo ri ni macoka makauma na kuja ona acio arigitanire aria mekugwa ku quarantine ri no maricoka no maimeja mundu ucio imaja haria na Nanyuki town ri kwa mutigo no ruage kohe handu atana huthira atuika nake no ile murimu ucio akirigitari ari egothie thino ucio uingire kuria Nanyuki town utuike murigo wa county ona kumenyereke dikie DMM wari na dinari utuike murigo wa county kwa bona kumenya arwaru ona ukamenyekana Ebola urwarite na koguo no muhaka gwiko kiruita public participation county government ya Laikipia ni afataire gukorwo yurio joke jire DMM atiriri tondu ni murata wakwa na turi agikuni kio twi haha matharau mauronire duari akihura githuri na ni arangenia muno tayina igona ke ni aiguire aturwo muno ni kuona duari ora rehura githuri ati ne gogothie nothing will stop us icio ni ciuria huthirie kuria bunge okite kuria bunge ya DMM ati ona kutonda ndingirwama president yakiaria South Africa onake
ndanaharĩrĩria ũhoro atĩ anga tondũ Akenya nĩ mararakara kana nĩ marekwo atĩ kana hena ũndũ ũngĩũka twambe tũrũgamie njuge atĩrĩrĩ kũng'athia kũu Waweru na nĩkĩo ũrona twĩna thĩna ũũ kũng'athia kũu nĩkuo gwatũmire ciana citũ ciũragwo mũno 2024 tondũ nĩ twageretie andũ othe makarĩkia kuga finance bill ti njega no matiathikĩrĩrio o ũguo ũraigua rĩu tũtarathikĩrĩrio maumĩrĩra marĩ maandamano marĩa matũmire ciana citũ ikoragwo nyingĩ mũno koguo ndĩkie kaũndũ kau njuge atĩrĩrĩ DMM na igate ni gwasainetwo ngirimiti harĩa 2020 igano wauga kana ni waturirikania no ndigwiciria yaugite atiriri ati no uke ngirimiti yo ri ndigwiciria ni yaugite ndimethite through no ndigwiciria ni yaugite atiriri ati ona no uke na arwaru aku amũrimũ ũngĩũkonyite andũ agũkũ tondũ wanatũteithia ndigwiciria agreement yarĩ ya Ebola yarĩ a health cooperation agreement not ũhoro wa Ebola koguo rĩ tuge andũ maneo gĩtĩo andũ aitũ maria magathikĩrĩrio tondũ gatiba gĩcunjĩ kĩa mbere kirauga hinya wothe ũkoragwo na andũ all the power belongs to the people ndũngĩtwĩkithia maũndũ kĩa hinya tũkiuga tũtirenda ona korwo nĩ nyamũ icio akorwo tũtiracienda tũranacio nĩ ithuĩ ũrarehere tũtirenda ngwendaga tũtirihendere ti no ndona DMM te na kaũndũ arenda kuga no DMM tũgaithiranie thutha wa break ya kũrũgia ithaa rĩa thaingĩ reke tu ciugo igĩrĩ ya nĩtũkũhe ekaũndũ gekũhĩngĩca Jonyo tũrĩ arageria gwĩtua Wairigi na Waithiũrũra ndanathikĩrĩria ngiuga atĩrĩrĩ ngirimiti rĩ ya mabũrũri merĩ rĩ andũ a mabũrũri macio merĩ rĩ maheagwo ũhoro wao atĩa ngauga rĩu nĩ ikinya rĩagĩrĩire gũkinywo rĩtarĩ ikinya rĩu tondũ rĩtiakinyirwo rĩ tũragane nĩguo kahora ũndũ wa kerĩ isolation rĩ kana quarantine nĩ kĩ rĩrĩa kwarĩ na mũrimũ wa mango bũrũri ũyũ rĩ mũndũ wothe warwaraga mũrimũ wa mango wa Waweru amenyeka nĩguo arĩ naguo oyagwo agatwarwo thibitarĩ ĩrĩ Busia ĩtagwo Arupe Leprosy Center nĩ kwenda twendaga kũnina andũ a Busia na mango good nĩ yakinya reke twambe tũrũgie ithaa Karo kũhũra iboko nĩ ũndũ wa ikereka rĩake rĩrĩa kĩrĩrĩmbi no reke twambe tũingĩrie Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanny Kisha journey with Equity today. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna Shida. Thanks to new Ariel Liquid, it's all good. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash.
Good, nä twacokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Senator mbere ya wĩingĩrĩte rĩ tũrore andũ erĩ atatũ arĩa maratũria ciũria. Njoroge wa Trocadero Eldoret eroria njũrĩria DMM Kenya twĩna thĩna wa cancer na corruption. America ĩregaga gũtũhe ũteithio nĩkĩ? Ĩrenda gũtũhe ũteithio wa Ebola. Kim wa ndawa wa marigiti geithia Senator Nyũtũ hamwe na brother yake. Nake mwarimũ Kimani wa Mayũyũ Primary Gathanga aroria nĩkĩ kĩragiria America moe arwaru ao. Senator Joe Nyũtũ. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩũria tũkauga na nĩngugĩte ũguo mũrimũ wĩ Congo. America nĩ mathii make kituo Congo. Guti mũndũ rũratũ nĩ gĩtũmi tũngĩigua Waweru kĩrĩa kĩratũma ti Congo na ti America. Tondũ akorwo nĩ kuma Congo rĩ na gũthiĩ America rĩ mangĩrehe kĩndũ gĩtagwo direct flight ndege gũthiĩte America kwamba kũgera Europe kana kũrĩ no ithiĩ na mathaa ta 12. Nĩkĩ kĩratũma America matirenda na by the way Mark Rubio akiuga matingĩtĩkĩra hau nĩ ngũriganĩirwo na nĩ gwenda DMM akoneko na kahinda twĩre mu America akiuga we matingĩtĩkĩra mũndũ ene wao akinye tĩri wa America akinye kwao agathondekerwo kuo no mekwenda na matikwenda athondekerwo kũrĩa Congo mekwenda mamũrute Congo mamwĩkĩre ndege no ndege ĩyo handũ hethi America o makauga kwa matingĩtĩkĩra tondũ nĩ moĩ mũndũ ekũrĩa kĩrigitwo rĩ no agwatie andũ no ithuĩ rĩ tũrĩ guinea pigs no moke kũrehe mũndũ gũkũ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Waweru motivation kana kĩrĩa gĩatũmire ũndũ ũyũ karĩkanĩre ũrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotete gũtũiguithia kĩrĩa gĩatũmire sorry nĩ gũcokera ti Congo na ti America ũthamia Congo ũrehe Kenya motivation nĩ mbeca iria iracenjania moko motivation Waweru tondũ ti mũndũ ũrahota prove otherwise President Ruto nĩ aramenya nĩ mũtindĩke mũno nĩ ithuĩ ũregani na nĩ aramenya no ende mũno kwĩendithĩrĩria kũrĩ America ĩkamũteithia mwaka tũrorete na kwĩna issues nyingĩ DMM nĩkĩ no korwo wĩ mũndũ thikagĩrĩria ndũ aigua ngĩgũthikĩrĩria andũ eterere kwĩna issues nyingĩ ikoretwo ikĩhanĩka bwana Waweru o President Ruto akĩenda kwĩyagĩrithia kũrĩ thĩ cia nja getha tũgĩciria ikanamũteithia Waweru nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte gũkuona gũkũ gwitũ ndirĩga kũrora no ngaigua ũbarũthi wa Mũngeretha thaa ici nĩ ũkoragwo na bendera ya LGBTQ yahaicĩtio mũthenya ũmwe. Yes, good. Kwanegeno wĩkĩ yahaicĩtio mũthenya ũmwe Kenya tĩri wa Kenya tĩri-inĩ wa Kenya na ithuĩ tũtingĩenda maũndũ macio na nĩ moĩ tũtingĩenda maũndũ macio koguo rĩ ndĩrenda kuga maũndũ marĩa concessions kana maũndũ marĩa thirikari ya President Ruto ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩria nigetha hihi gwetha favor ya kĩthemba tũtiũĩ nĩ kĩrĩkũ no mũno nĩ gũteithio next year na tũbeca tũyũ tũroneka na nĩkĩo raigua ona mwageria kuga atĩa gũtirĩ ndarenda kuga atĩ no tũcenjie kĩũndũ kĩu arenda gũikara hau no Waweru tũkauga atĩrĩrĩ tũtigũtiga kuga ũguo bũrũri ũyũ rĩ tũtiĩtĩkĩra kũreherwo mũrimũ nĩ tũkũhũrana na ũhoro ũcio na ũrĩa wothe tũkũhota tũkauga atĩrĩrĩ nĩ sawa gĩthomo nĩ gĩathũkire ona ũrigatani ũcio na nĩngũkena mũno nĩ mwĩroreri ũcio wa Eldoret woria cancer na maũndũ marĩa gwĩtwo gũteithio nĩkĩ ũrigitani nĩ wagũire Waweru ndĩna andũ makuithĩtie mũndũ aratakwa ndandora bill nĩ 1.5 million kũrĩa St Mary's Hospital na ingĩendo details no neane SHA irarĩha ngiri 35 tũkauga atĩrĩrĩ Waweru ũrigitani nĩ wagũithirio nĩ thirikari ĩno macukuru no na mathĩna marĩa twĩna mo nĩ tũkona ihinda rĩa kwaria ũhoro wa macukuru no na mathĩna marĩa twĩna mo na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ congestion na kĩrĩ tũkwaria maũndũ macio macani thaa ici Waweru macani thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũingĩ mũno tondũ menye kwĩ igoti rĩrareheirwo rĩa 0.8% rĩtũmĩte macani maitũ magĩe goro agũri matiramenda president ũyũ agĩthiĩ agĩcera na mũndũ ũragaga ciana na atumia kũrĩa Sudan wĩtagwo Hemeti na maũndũ mau nĩ moĩkaine Sudan na nĩwe ĩragũraga macani maitũ marĩa maingĩ mũno ĩkĩgomera macani maitũ koguo macani maitũ maiyũire mago down-inĩ matirathiĩ tũkauga atĩrĩrĩ gũtikĩrĩ ũhoro ona kĩnine macani gũtirĩ ũhoro ona macukuru thũkia Ngai enda no tũgathondeka
riria tugamweheria gutiri uhoro no rigitani ni ukiguithitie no reke tuture utige guturehere murimu ungitunina ta akenya o kautu na ndie mune mwiria muriona na muthuri ucio tondu hi ni muonanaga dio nawe mwinake muno no ni njio ni musapotaga muona nake umwire tu areke ithue tuture ona turehire mathina mau mangi mothe madaga turehere murimu wa gutunina o uguo tu mwire uguo mwendege-ine mugitheka riria muratheka nake mukenete mukimuhuragira ruhiri mwire tu areke matuture tondu ngai wa turehire bururi good mundu ucio wagweta adversary ri muteteri wake haha die mem tareke gwamba kwenda gucokeria mwiroreri uria woria uhoro wa murimu wa cancer. Yes. Na ngwihoka ni aguthikiririe ngiuga atiriri mwena-ini wa urigitani ri America ri ti hindi yambiriria kunyitanira na guteithia bururi wa Kenya. Ruhonge rwitu rwa thuthuria rwitagwo KEMRI rurugamite uguo ni uteithio wa bururi wa America. Athuthuria aitu researchers ginya rutia wira amathibitari maitu UHC COVID mari hagwo mishara ni ruhonge rwa America. Na riria mishara ya riria uteithio cio wokaga kuhitukira USAID warugamire ri arutia wira acio athibitari citu ri matwire mekaga demonstration haria nja ya bunge makiuga tucarie mbeca cia kumariha mishara mathie na mbere na wira. Koguo ni tukoretwo no nyitaniri munene na no nyende tugie na muthenya wa nderetio nigetha tukauga atiriri mwenda-ini wa ukimwi ri kuma dawa cia ARV kuma dawa cia kugiririria mutimia uri na HIV ndakagwatie kana karia araciara murimu ni dawa cia America. Uhoro wa gwithima na kwimenya ni uteithio wa andu America mana tuteithia COVID mana turehera vaccine ya Moderna gututeithia ri matari na gitumi tiga ithue kumaririra ri mana tuteithia tondu ni maturirira ri andu a Kenya mugienda twike atia na nikio njugire atiriri hau niho njugire hau mana tuteithia ithue tumaririre tondu ni maturirira ri a Kenya mugienda twike atia twarikia gutwe itua riu ri nikio njuririe njonyutu twatie itua riu ri turathie na mbere na kuoyanira nyundo na ifui tukiroera ki ni itua rito ta bururi turi ahoe uteithio mutaratara uria wahuthirirwo ni thiini wa bunge ni njugite utiahuthirirwo makinya maria magirire mangihuthirwo ri tondu hau niho hakuite mburi na tathari no twitikire ni darora ri maundu macio meriri nomo maria tufatie gukorwo tukiaririria guteithio ni America kwa President William Ruto. Yes. Twaru agethurano inige thutha wa gethurano gia 2007 uteithio wa guthondeka ruhonge ruria rurugamirira githurano ri waumire kuri America. Uteithio wa gubunge guthondeka mawatho ma kugeria gukurunga maundu maria matumite tuthie hatiko-ini ri twari namo naruo kuma America. Andu ya America ni kura magoka guikia haria Nyarugumui haria njikagiria kura kana niguka magoka maikie kura haria Senator Njonyutu aikagiria kura kuria kwao Murang'a. Tondu kura turauga atiriri githurano kirathirira haria polling station guku kungi ni ithabu na korwo nduri na maitho makurora ithabu rigikwo ri ndukegwatie mu America wigwatie maitho maku kwaga kuona uria kwagiriire. St Mary's Hospital. Yes. Na ngiende kuhoya Njonyo tweke uguo twaigirira cira wa mbembe haha tucire ithire tumenyeka iguikara ire mbembe na misha kwetu ciuritie
kana tuguthandura twikire ikonia kana tugutwara githii twike njenga kana tugutwara itwike mutu. Good. No arehe cira wa mbembe wa mboco wa waru wa mboga riu ri tugutwika andu ta marahana ta maratuguga ta maratuhuhika. Ndereti ya Ebola tumicire tutakurehe uhoro wa githomo ho, tumicire tutakurehe uhoro wa murimu ho, tumicire tutakurehe uhoro wa maundu mangi. Donire President Ruto atangatha guku ri agitwika undu ucio ri wa utumire aume guku uhoro wa gituo ya maguta akiuma guku agithie makiaraniria na Suruhu uhoro ucio turi twaigua ringi uria ngugite bururi uyu na bururi uyu aria manyitirire honge icio moke hamwe maririe mabururi mothe na thi othe tuone kihonia. Uhoro wa bara hingo ciothe ri niguo raturia bururi uyu niguo raturia taruriri kai andu aya magu aguturia bara bururi-ini ri igathira ri ona mangikoyo tongoria bururi uyu ri bara ndigathira ni tutwike andu agucaragia kihonia. Good. Mbere ya Njunyu toingirite ri hau ha githurano na uguo roiga ati America ni yatuteithiriirie na andu aria manyitaga mbaru President William Ruto makoretwo makiuga ati githurano giki ni gikaiyo na ni mgikaiyo na njira ikaguna President William Ruto. I mean kuya githurano ri DMM ekendekie kuya githurano ri ni gubataraga witikiriku wa kana kunyitwo guko ni ta bururi ta America kana powers that cia gikiro kiu nigetha ukinyanire na ngwiciria iyo niyo hahuire a Kenya menayo no nyitanire uyu president naguo na President William Ruto ri unyitaniri uria ungiamuteithirie fiu no teithie bururi uyu ri ni unyitaniri uria watigite wekirwo ngirimiti ni retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta na retired President Joe Biden. Donald Trump wakari akiamba githaria maundu macio maingi. Githurano wa weru Nyarugumu ni andu aikia kura aigana meyandikithitie hau thiini wa voters register. Tugacoka tukahingurirwo kuringana na watho ihinda ria guthie guikia maitho guthurima register yo tuone ni andu aigana na muthenya wa githurano tugoka tukarugama hau tugaikia kura na turi na ma agent thiini wa haria kura iraikirio nginya mangihota gutara ni kura cigana njikie na ni andu aitura riu agent wakwa gituo kia Nyarugumu ri oi mundu wothe wa Nyarugumu angiona mugeni kuringana na watho ena uhoti wa kuria mugeni uyu oka guku atia na ndari hau ari wiki ni agent wakwa agent wa my agent ma MCA my agent ya maundu aria angi mari iti-ini cia bunge mari iti-ini gia cia senator acia maciothe nginya president kai turatururira ha turatumumira ha haria polling station ini haria kura iraikio turiho ithanduku rigiuka turiho ithanduku rikihingwo turiho kura igitarwo turiho ithanduku rikiuma maitho maitu marorira ha. Good. Senator Waweru DMM ni arateta muno akauga atiriri mu America ana tuteithia na agetikira ni horo wa ona hindi ya 2007 bara 2007 2008 DMM turiga kaundu kahuthu muno ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra mu America tuteithanie no tũtigũteithania nake na njĩra ya gũtũrehera mũrimũ ũngĩtũnina mau mangĩ mothe nĩ twĩharĩirie gũteithania no Waweru ũteithio wakorwo rĩũka atĩ tondũ wanandeithia Waweru ngone kana gakwa kamwe ũnyue thakame yako ũteithio rĩu kabandu gwitũ nawe ĩthire tondũ tũrauga ũhoro wa mũrimũ ũngĩũka unine hakuhĩ nuthu ya Akenya tondũ already mũrimũ ũcio ndũrĩ na ndawa thaa ici
stream ino iretwo budi ndiri na dawa na kwoguo ri mu America twanateithania na nituguthi na mbere guteithania no kana nguteithie na muoyo wakwa ri kana muoyo wa mwana wakwa ri riu uteithio ni wenda uteithio muingi muno wahana irimu rira ria Nyakondo na tutingitikira uteithio kire hau na kwoguo tuge atiriri tutina thina na guteithia na Americans no hoka uturo kana mioyo itu hau tutiguteithania ni arori atiriri na DMM akaria maundu akapontificate ati uria kura gutindu America ngiteithia mundu gutuika president tondu githurano gigathirira hare polling station na andu ngakoma agent na ni maundu mothe arauga no DMM nguririkanie uici wa githurano ti event, it's a process. Githurano wa weru gitiago muthenya ucio wa githurano na nikio gukona maatho maingi muno makoma mekiritwo ni IEBC ona tiga ni kura IEBC itwika compromised kwe maundu memwe mekagwo ungika ugirio na weherio ugirio kuruga magiti na umwe wamo ni mahaki maria president Ruto apafectete kwoguo America giteithia president Ruto atia ni wega ndoite tumere 1 komune besha tondu William Ruto language iguaga na niyo language andu ari othe aganu ni besha ati besha gutiri undu ungi taru na andu ara mamurumagirira no dioro a DMM. By the way, DMM ni nyonage mundu soba, one of the sober people ara arogoria marumagirira William Ruto mundu egio niyo mundu nyonage soba na nikyo jitikara uthi debate nake mundu mwene DMM no aige aria mamurumagirira na nikyo ndirakwira ita cult besha ona mwene maturumaga atiriwe wina ki nikyo twaragira andu tigo gutindo kiaria tondu moy utongoria ne bia tondu munene wao bishop wao ria munene ne William Ruto no maundu mothe mekikaga na besha kwoguo gauga atiriri besha icio tondu ni cietikitie ri akenda mateithene na America akaneo besha kwoguo no aneo teithio wa besha na jira DMM mahaki no tondu ni kuikaine andu matinda magitwo State House makanengerwo besha no nducio ni undu wikaine wa weru ukaigwa marani as much as 10,000 mundu umwe akaneo besha iyo ni process ni ndio ni process tondu mundu munete ngiri 10 ti andu aingi mangihota ukana kwifitia ba yami ni andu aingi mangire moni kutwarana nawe kwoguo ni ihaki akoretwo akihuthira nikyo arafatara besha kwoguo process, it's a process kinya kuhakana gethandu magaguthura ni kuiya githurano kindu kingi kia wawerano makatwire andu aitu na ni wega muno twire andu aitu meigue oro cio wanguthia ati ukineo besha ukerwa ati kibande giaku kihurwo bisha tutioi toturadi na mundu mwaganu gwetagwo William Ruto tutioi uri angika na kibande giaku wahota guthio igwe ni arahuthirie maundu mau na influence yake kuri ABC na diga ABC ti independent no gukirio ciuria cikoretwo cikirio na Ruto kwa tha ici oigwe kibande kiu ni kiahuthirwo kura yaku kaigwa ikitio Mandera ndukana thi Mandera iyo itagwo voter suppression na ni njira emwe onayo ya kuiya githurano kogo DMM akenje gutwira ho agents na kiri aratwira ta uci wa githurano ari event it is a process neuga kaundu kamwe jitikiria right of reply auga ati uhoro twaria gucira uhoro wa beberi twarie tutige kurehe uhoro wa maundu mangi DMM nduguthikiririe njugire atiriri gwaragia ro Ebola ndauga atiriri na ngugutumaga kwi muthuri ucio witagwo William Ruto tondu njui ni muonanaga ni tutingionana tondu tutingikionana ngauga atiriri no kuga mathina maria maingi twinamo tukauga atiriri mau ni tukamenya uria tugekai nyo hambereke tuture nikyo ngugweta no kugweta ngugwetaga macio ri mama shari macio mama cukuru ri mama thibitari ri ni mogugaga nitu Ngai ni egututeithia no tukuyumiriria ngukuhoyaga umwire areke tutikanino ni Ebola muico-ini fiuri ori ati bare gathira ri ati ithuĩ tutura turuaga bara ithuĩ tutigatiga as long as William Ruto ni aratukua taturi andu na ni uigua neuga maita maingi muno ati ithuĩ tutire hakiri ithuĩ aria tukoragwo mwena-ini wa kuregana nake niguo ithuĩ tutire hakiri aria mamurumagirira ri no ndona DMM makahura ruhi ati tutire hakiri makahura ruhi na no nyende kwira William Ruto ringi na thiero DMM ungikona no kamwira Ngai ndobire hakiri ndari na
no kunderu hakiri gathito-ini gake ka hakiri ati iria ciatigarite ithuĩ tũtanombwo ati ciothe cianĩirwo William Ruto ithuĩ tũgĩkorwo tũtarĩ na korwo Ngai endaga twĩciragĩrio nĩ William Ruto ati nowe wĩ hakiri Kenya rĩ angĩamũmbire na kĩmũtwe kĩnene atwĩciragĩrie ithuĩ angĩ tũkorwo tũtarĩ na tũmĩtwe twitũ twĩna tũmĩtwe twitũ nĩ tũrekwo mĩtwe itũ ĩcirie na yuge ũrĩa tũrenda bara ndĩgathira kinya rĩo William Ruto akane andũ gĩtĩo na rĩrĩa agatiga gũtũhatĩrĩria na gũtukuaga oro ũguo ta mahukuota ati no gĩa andũ moke make gũkũ gwitũ mũrimũ marehe mũrimũ ũtangĩhonwo atambĩte kũria mũtongoria ona ũmwe ati tondũ we nĩ president. Good. Dear ma'am, oguo wikarite ikara oguo ona twacokereria ri ukorwo na equal time gucokia maundu macio mothe wandikite noti-ini ciaku wona twamba twathomerwo matemo ma mohoro ni wa Karura wa Nyutu. Bueno, se te pone yake kama mogakwa. Ithi ndiraiguire okera prachinalia wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere onyitithanie. Niguo no kai broti nyitithanagia na selective. Kunyitithania broti nĩ rĩrĩ ukagura broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, nĩ atongeraiguire ngira prachinalia. Uraugire ate no ndagĩka nini kuma haha Kithioko shopping center barabara cia kũingĩra kũu nĩ nyue title deed cierede kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100 thogora nĩ 160. Ũngĩenda kuona broti ici hũra thimũ namba 0704 000 111. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. They nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Mariato kuhariririe kirirebe thaa ithatu. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person. Gachagua kuga ni agatia itua ria igoti na aga kuiganira ni agacokia cira igoti-ini o ringi. Ateti kuhura kambi Ol Kalou mbere ya githurano kinini mweri ukite. Because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Lakini hiyo mmoja wetu lazima pia ajiprove ataweza hiyo kazi kwa njia ya kutatua mashinda yetu yale tuko nao. Murimukia wa federa ya Jubilee igiturene kia o President Fred Matiang'i kuria Meru munyite baru.
Niweharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ukathika Institute of Business Studies utuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, utongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Healthcare na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, urehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Murango no ni oi riu hari athi wa murango ni hari na kamwanya kanini. Mzae ni noma bali na slap dola ni vibe kitu shwari. Good, nitwacokereria na ikerekaria muthia ria tabarira ya Kiririmbi DMM niwe uma kiharo. Yes. Na nyonire waikara wega riria kugwetirwo horo wa bara na niguthie na mbere. Ni kuhimbirio irahimbirio gitaru-ini gia gatagati makiria agikuyu magiukanirira gatagati kao enyewe. Bara yambiriirie o githurano-ini gia 2022. No ngenda kumenya bara yambiriirie o githurano-ini gia 2022 ri hindi iyo niri Uhuru erirwo ni Mugikuyu take ndukanjurage na ndukorage mutimia wakwa na ciana ciakwa, ndigatu ndukahutie moyo wakwa. Ciugo icio irio kuo umuthi kuma o kanua kau. Bara yari kuo wari muriu ni nie ndaguthambirie ngigutheria ngigutua president. Na cio ire kuo ni nie ndagutuire president. No wanyamaria wahinga kambuni ciakwa, wahinga kambuni cia mutimia wakwa. Uhuru twamuhotari na tunengera Matharaita kiharo Kasarani twamukirira na marakara. Uhuru ainuka twamurumirira we niwe uraruta mbeca cia kuheana maandamano maya marekwo Nairobi. Nitugugukora Agikuyu magicokaniririo magitwarwo kwa Uhuru mugunda-ini miti-ini na ng'ondu. Maitu wa bururi wa ruriri akorwo ehererio thigari. Ciana cia Uhuru ri ciakorwo ciehererio thigari. Giikaro kimwe ndaikarite thi metha-ini Waweru muthenya uria Raila aingirite Nairobi na matatu. Kome akihura thimu akiuria akiuga ni aingira. Ngero mucemanio uyu uthi ni ndutikuhota gutwarithia nigetha nyambe bange Kome uria agwika na mundu ucio. Bare nori umuthi Uhuru ahorera ahorohia ndeto acoka kiama-ini giake. Arerirwo Uhuru itua ni itue ruriri ruru rutigathura mundu ungi utari Mugikuyu. Gavana
wa seneta Nyuturi agũka mathiko akerwo ona ũngĩheana bebe na mboco ona ũrugi ũcũrũ na ũihũrĩre ciana waga gũka gũkũ no ũkainũka. Gavana Badirisha arerirwo nĩ gũkũrora ndĩrakũrora, waga gũka nĩ ngakũrũgamĩria mũndũ. Bara ĩrĩho na tũgĩkũyũ-inĩ rĩu maugaga atĩ marĩ ũrũmwe wa ũregani, marerirwo nĩ methũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrahe kura tiga ũyũ. Inyuĩ kura cianyu nĩ nini, ciugo cia kura nini rĩ, Kalonzo nĩ werĩtwo gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. Bara rĩ ndĩrahorohio na arĩa marĩho marĩkia kũhũrwo rĩ no gũgacario angĩ akũhũrwo. Ndaiguaga maitũ akĩnjĩra bara ti ũcũrũ. Bũrũri ndũngĩtũra bara, na ti maũndũ mothe mahingaga kũringana na ũrĩa kũhana, tondũ mahinda mothe rĩ matihananaga, gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tondũ tũtirĩ bũrũri ũngĩ tiga ũyũ rĩ, na rũrĩrĩ rwitũ tũrĩ aingĩ tweringithania na ndũrĩrĩ ici ingĩ, ĩmwe rũrĩrĩ rumwe kwa rũrĩa rũngĩ, no harĩ andũ 100 rĩ, Akenya 100 rĩ, ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ tũkoragwo tũrĩ 18. Kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ ya Ruto ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tũrathiĩ, bũrũri ũyũ gũtirĩ rũrĩrĩ rumwe rwiki rũkahota gwathana. No nginya tũcarie ndũgũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ, no horo wa kugaga atĩ nĩ tũrathiĩ thabarĩ na ngari ene marara rĩ, kayo nake ngari ĩrakinyire rũĩ-inĩ arauma ararutwo ogamba mũgĩthirĩ mwanake na mwanake ũcio tareke ngwĩre, mwanake ũcio twarutanirie nake na mũtigaire Nderitu wa Gachagua kĩama-inĩ kĩa GNU. Ũhoro wa bata wa kĩama, andũ nĩ matige kwĩrigithia, nĩ matige kũgeria gũtũrigica. Mwaka wa 2013 2012 hĩndĩ ya Kibaki twarĩ na kĩama kĩa GNU na twarĩ kũu ithuothe, twatuĩkĩire atumumuha. Ũndũ tuonete Mũgĩkũyũ ta ithuĩ agĩathanaga, Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ kũrĩa ithuĩ tumĩte agĩtongoria bũrũri ũyũ rĩ, twarĩ na kĩama gitũ. Good. Senator. Ũtumumu ũyũ rĩ watũnyitĩire ha? Senator. Nĩ tũracũnirwo maitho nĩ mbaka kana nĩ tũrahakirwo ndoro ĩrĩa Saũlũ ahakĩirwo harĩa kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu akĩhingũka maitho. Good. Senator. Thank you, Waweru. DMM mũthĩ anga nĩ arakarire mũno. Tondũ rĩu maũndũ tũrĩa arauga rĩ tũtirakota gũconvince andũ. Rĩu mũndũ nĩkĩo ũrona ta arahana ta kwenda gũkindĩra rĩu rĩ nyambe njĩkĩre ũtheri wa Waweru, tondũ njugire bara tũtigatiga kinya rĩrĩa William Ruto akanendwo akenja gĩtĩo, na bara itũ njuge ti bara ya kũyanĩra matharaita. Bara itũ nĩ kũ expose kana kuga waganu wekĩka tũkauga na tũkaugĩrĩria, ĩyo tũtigatiga kinya rĩrĩa waganu wa William Ruto ũgathira. Koguo njuge bara itũ tũtiraiga tũyanĩra matharaita, tũrauga bara itũ ya kuga maũndũ mathi ũru gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kuga kinya rĩrĩa magatiga gũtwarwo ũru. No rĩrĩ bara ya Nyũrũ kĩra rĩrĩ mũreta ya tũkũnia kunda ngũtũ. Nĩ ndĩroka hau.
Okay. Ndiroka hau. Joke jire DMM atiriri. Ni aria maundu maingi muno makwenda kuona ni ataturuaga hatari na gitumi. Na ni bara yo ndeuga ya ku expose maundu na kunegena maundu mathiuru. DMM tondu haha. No atuire tukiuga na tondu ni njui wa Kenya town constituency. Ni njui ni etitwo ni andu aingi muno. Angiari uhoro wa ma. Ni mama kwa Diana biro ya thibitari eiganona na SHA iradihirio kina ni makwina thina wa SHA ni idare yakwa DMM tunengere namba ya murwaru ucio tunengere namba ya kibande ya murwaru ucio tutume gwa SHA kuona hadafu ya riri wa weru ya idare ya munduli kihoto mwanya na fitina mwanya ndani maundu maingi na ugawe na namba ya ciandu acio gwenda tutumire anene a SHA namba yo nigetha riri maturutire nitogwika guo no riu ri ndabataire kwa ihinda riakwa tondu wani ndina mutwe wakwa na ninguthikiriirio nake akiaria ona ngigwa maundu mangi ngiendire kwaria akiaria no ngaga kwaria tondu ninyi ni njokagiria Ngai ngatho ni maitu na baba kunderera kanitha-ini na mitugo miega na angerwo riria mundu ngiararia ndwaragia koguo njuge atiriri DMM no auge na mbere ya andu aria maratuona na magatuthikiriria ati SHA ndakondi na biro ya 1.2 million ni ndirarihirwo ciothe getha tugituike ni kwa tukiuge ni kuone ndugugiuka ihinda riaku no atwire ati tutire na mathina githomo-ini tari uguo kwanja turaumire kuria Gilgil na twire aciari acio o ringi pole sana ni gutigwo ni ciana ciao turona itanda cibangitwo guo ta magego ati mwana ona agikahota kurona acio maumire no Ngai wokire no atwire gutire na thina na kindu gitagwo placement policy ya Ministry of Education getha twarie tukerwo ati turaruoro uguo no atwire ati maguta ona makigiaga goro ni undu wa bara ati gutina mismanagement ihoto ndo ne debate tungiaria hamatha ona meri uhoro wa nyamu ici tutaga G2G na maundu mau tondu G gitu guku ti thirikari tondu thirikari gikora ri National Oil Corporation NOC no ti guthiaga no atwire ucio ti thina tutikarie ndeto icio no auge ati ni mamashani matina thina tariu arimi matimarariho mbeca cia iria marihagwo ro mwisho wa mweri cia mweri ucio urathirire mariho mweri thano ni tondu rũhonge rũgamitie riu ri kai muthuri uyu ahanire ati umuthi ni njui njukite handi mundu mukigu ndi hati thirikari irihaga irihagwo ni marihagwo ni KTDA na KTDA ndiri handu ithia kwenja mbeca ni kwendia yendagia macani no macani matiragurwo na ni ngugite tondu William Ruto uria masapotaga ri ni athiri agithukia relationship na kuruita wa Sudan kuria kuroaga maguta macani maitu maria maingi muno ni kurongererwo igoti 0.8% ya macani no auge gutiri na thina koguo ndioiga ati ni Ruto rihaga ndioiga ati riri getha KTDA mariheri no muhaka mendie macani thoko ni ithukitio mbere ni mitugo ya William Ruto na keri ni policies na magoti matari na njira no aigutira mathina igia turanengena tu ni aria maundu maingi muno uga ati tugutura na bara ni kindi mwiri ati utamerithagia utamerithitie ndatiga kuhanda na niguo ndauga na nigucokera ringi tugatiga kwaria gwathondekwo maundu ni aria maundu maingi muno kinya uga ati uhoro wa maitu witu Mama Ngina Kenyatta na ni mutumia tunete gitio muno ni ona ngigwa mundu akigweta Mama Ngina na njira itena gitio ni nyina inaga ndamenya no ucio mutumia wa the first president of the Republic of Kenya nyina wa mundu koretwo mutongoria wa bururi uyu miaka 10 koguo kiundu gya kumuheria security nie ndinginyitanira nakio ona angikorwo no urarehe kiundu kiu ciana cia Uhuru Muigai wa Kenyatta former president aiga ni mehereirio thigari na maundu macio korwo maundu mau DMM arauga atego support Ruto ri no tuigue ni ki arauga ndimuririkania atiriri DMM na ni njui ati rohonge rwa borithi kimandiko rubatari gukorwo independent no DMM gwire there is only one commander in chief Waweru president yathuragwo na agathurwo na deputy wake no deputy president ndakoragwo ri deputy commander in chief akoragwo ari umwe president mwenyewe na hau deputy izagwo munini wake ndehandwo kagira
Kwoguo tono ndiramenya hari ekwendaga kugeria maundu mweno ngiri auge ati the former deputy president, the second deputy president ati tari we bari na ugiriki wa maundu mayari ndimuririkanie there is only one commander in chief maundu mau DMM ubataire uthie urie Ruto. By the way, the commander in chief umuria tiriri security ya mama Ginari weheretie niki tone weheririe security ya ciana cia Uhuru wa Muigai wa Kenyatta weheretie niki riria muratheka mwindege-ini mugithie gucera kuria muthiaga gucera na indo cia Kenya umurie maundu ta mau. Njoke njuge atiriri neuga ati ni turaugire ati gutire muthamaki mundu tugathuro tari Mugikuyu Waweru Rigathi wa Gachagua arari na gikaro na Inoro TV na andu megwitwo na Kinya FM yanyu akihojo ni muru gwitwo Kamau wa Kang'ethe na ni araugire na ugaga maundu maita mau maundu maingi muno akauga atiriri turi aria tunyitanite oregeni United Alternative Government kana United Opposition uria ugathuro wakorwo ni ngakena muno kwero ni Kalonzo gamu support nie na andu akwothe kwero ni Matiang'i nie na andu akwothe ni kutugete ati tutigathura mundu ungi DMM ni ubataire ukorwo utego koguo na kamuico ukiedia kiama giaku Waweru ndungigathiriria ciama ingi koguo ri mwetige gweterera Rigathi wa Gachagua akiedia DCP ati athiage akauga atiriri tona iga ni kwa na GNU ona kwina TNA ati Rigathi wa Gachagua athia akauga atiriri riu nie ri no ndirakira mure ciama ingi ona ko wa DCP mundu ni endia kiama giake DMM tutirihere ona tutikori horo wa thukuru tutindikitwo ni getha nona karo na aigira Nene wambiririe wakimone atirihe niki na nini ukine second igiri tondu ni waga DMM ihenya wa mbere ni atiriri Jonyu tugwenda ere gutire igoti rikiragwo bururi uyu ritahitukitio ni bunge niguo ere ya Kenya muthenya uria bunge yahitukirie igoti riri rieru ria macani muthenya watho-ini wa kahwari twahitukia watho ri ni twekirire mbeca iretinagio endia akahwa na endia akahwa na arimi akahwa nigetha research ya kahwa ikeke na tucokie kindu gitagwo coffee board nigetha uhoro wa wendia wa kahwa ri ume moko-ini ma thirikari uthie ruhonge-ini rwa kahwa uhoro wa SHA ni insurance yothe ri ngari iria Jonyu twaratwara tha ici ri ainsuite mbeca cigana yagia na mutino ri arihagwo kuringana na damage iria yekaga ni hari kindu gitagwo limit na Jonyu tuingienda atunengere ritwa ria murwaru uyu araugo ri St Mary's Hospital na namba yake ya kibandi turore Waweru tumegwa SHA marore maratathi tuigirire haha andu aya ri no kwaria maragia no gutiri ugetikira guka na karatathi aigirire haha atiriri githomo na Gilgil mbere ya Gilgil kwari mwakie darasa twagire ni githomo kiria twagwire nakio haha ri twekire atia nakio kagutire kindu twathomire president ya ciana thiini wa mathukuru maitu ri turi mweri wa kaigana yekirwo ri tuturaga ku Jonyu tu coka thiini wa bunge ni andu Murang'a maguthurire nigetha riri maundu maya utige mari ungihota gwika makuheire hinya ri utige guka maundu maingi muno Waweru ri kireke wakothanirire na Jonyu tu we uria mucungiriri wa bara bururi uyu wa Gikuyu we niwe waturire bara gatagati ka umwirire akorera ndagituika niwe gutinda akiaria ndukire Mike cioririo Mike cia nyune cia Mike cia reke tuke atiriri ona ni twarutwo riera-ini reke twarutwo riera-ini gia no tukumwega njitagwo Waweru wa Nyambura.